O ne kuga kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka barabara-inĩ makoragwo marĩ ya mbere kumenya na gwĩkinyia. Ndanekora ũhoro wa mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ngakora mũndũ mwenzangu aringĩtwo nĩ ngari. Rĩrĩa twahire mwenzetu gũtwara thibitarĩ mũndũ ũcio nĩ ahurũkĩire barabara-inĩ. Rĩrĩa ahurũkĩire barabara-inĩ twakuire mũtharaba ũcio mũritũ mũno nĩ tondũ nĩ twaikirio nginya thĩinĩ. Na rĩrĩa twaikirio thĩinĩ wĩra ũkarutwo nĩ twacabĩte kũu thĩinĩ. Ũguo niĩ no hoye ũhoro no hoye thirikari igĩe na ũhoro wa kũrikana andũ a boda boda tondũ mĩtino mĩingĩ ĩngĩhanĩka andũ a boda boda nĩ makoma rĩa mbere gũkinya. Tarĩu niĩ he handũ ndathire ngĩkora accident yonekete na nĩ ngari yagũthanĩte na ngari ĩngĩ. No mũndũ ũcio arĩ mũtemange no gũtema gwake arĩ na macuba thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Na cuba icio no nginya batare ũrĩa ngũruta cuba ĩyo. Nĩ ndabataraga matirio ya kũruta mũndũ ta ũcio cuba icio nĩgetha ndĩgatuĩke ya kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩeha nĩ atĩ ona thengia ho gwĩkinya mũtino ũhanĩkire ti aingĩ ao makoragwo na ũhoti wa gũthara mĩoyo na kana kũheana ũrigiti wa mbere. Amu wa mbere nduthi ciao itikoragwo irĩ na matharaita marĩa magĩrĩire, na wa kerĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtikoragwo kĩrĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũrigitani wa mbere kana wa gũthara mĩoyo. Kĩndũ kĩrĩa njĩkaga tarĩu ingĩkora handũ hena accident ona itarĩ na maũndũ ma first aid kit nĩ thiaga na ngaruta mawaitha ma kanua. Tondũ ona nĩ ngũthiĩ ngakora mũndũ rĩngĩ kũringana na ũrĩa gwĩte akomete agakoma na nda, no ngore mũndũ akomete akagwa ngingo ĩgonyete, nĩ ngũthiĩ na ngaruta mawaitha. No ũndũ ũrĩa twĩkĩte tũthiaga tũgathoma, tũnyitanaga na borithi, tũkanyitana na jeshi na boda bodas kana sector cigana ũna. No rĩu twarĩkia kũheo certificate ũndũ ũcio hana ta wakinya handũ hau. Nĩ tuonaga andũ magĩtangĩka matemangĩtwo makiuga mbu no tũingĩhota kũmarescue nĩ tondũ kũrescue mũndũ athiĩ akuĩre barabara-inĩ ũkue mũtharaba wake ũgatuĩka kũmenyekana uma we nĩ ũtecekire. Ithuĩ twathomithio ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa accident mũndũ angĩona mũtino ũrĩa tũngĩmũtangĩkĩra, no ona twathomithio kũrĩ ona mĩhĩnga ĩngĩ ĩkũrĩa mbere, tondũ ona wathomithio na nĩ wathomithio na nĩ wamenya na nĩ woya mũndũ ũcio wa mũtwara kũrĩa thibitarĩ nĩ kũrĩ mĩhĩnga ya mawatho, tondũ no nginya mũndũ ũcio ũmwe na ngĩthiĩ akue moko-inĩ maku we nĩwe wona thĩna. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtikorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũrigitani wa mbere kana gũthara mĩoyo. Niĩ maũndũ maingĩ nĩ thomeire maũndũ megiĩ first aid, no ũndũ ũrĩa ũhĩngaga mũno in case ingĩthiĩ nginye ndĩ wa mbere handũ hena accident nĩ ngoragwo na ũndũ ũngiaga mũno tondũ indo ta material cia gwĩka atĩ cia kũrespond mũndũ ũcio nduĩke nĩ wa kũmũteithia nĩ ngoragwo itarĩ nacio, ta kĩndũ ta gloves nĩ ngoragwo ngĩbatara mũno. Ona thirikari ĩngiuga nĩ ĩgũteithia andũ ĩthiaga ga project ta kau gagathirĩra gatagatĩ gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩra. Mauga nĩ mekwanjĩrĩria ithomo ta icio gũthomithia andũ kaũndũ kau karĩengagĩrwo gatagatĩ. Ona kũrĩ ũguo Mwahũ wa atwarithia nĩ wamũkĩrĩte mathomo maya kuma kũrĩ honge itiganĩte ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune ĩndĩ gũkinyanĩria marĩa mathomire nĩ ohokagĩra kĩhĩngĩca. Rĩrĩa kũraheanwo basarĩ gĩthomo kĩrĩa gĩthomithanagio nĩ basarĩ nĩ kĩiganĩte gũthomithia andũ magakorwo na skills cia gũteithia andũ rĩrĩa kwagĩa kĩndũ ta accident. Thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe ya accident kũhĩtũkaga makĩria ma nduthi kĩbaũ thĩinĩ wa bara. Koguo rĩrĩa accident yonekete mũndũ ũrĩa ũteng'eraga mũno na ũrĩa wonekaga na ihenya inene mũno nĩ mũndũ wa boda boda. Indo icio nĩ tũkoragwo tũgĩbatara mũno. Rĩu niĩ no hoe thirikari kana kĩrĩa ĩno ya NTSA ĩtũteithie na material ta icio no korwo nĩ megũtũnengera kana matũgũithĩrie na bei matwenderie na bei nini nĩ tũgũkena mũno nĩgetha tuona handũ hena accident tũtirĩkoragwo twĩna guoya wa gũteithia mũndũ ũcio. Jeshi ya nduthi ĩroria thirikari ĩhũthĩre honge cia ũmenyereri barabara-inĩ rwa mũtharaba mũtune na maabitha a borithi kwarĩra mĩtaratara ũrĩa makwamũkĩra mathomo ma kwĩgitĩra na gũthara mĩoyo ya arĩa mekora mĩtino-inĩ. Tũrĩ aingĩ mũno na koragwo ithomo ta icio ithomithĩtio andũ a boda boda. Accident nyingĩ na andũ nĩ mangĩkinyaga me muoyo thibitarĩ. Mũhothi ũrĩa maheagwo rĩmwe rĩrĩa mekinyia harĩa mũtino wahanĩka ũtũmaga amwe ao mage wendi wa ũhonokania na angĩ gũtũria guoya wa gũkuithio mũrigo ũgĩtuĩka mũndũ no njĩre moko-inĩ maku ona kana gũte muoyo. Ndanekora thĩna-inĩ mũingĩ mũno mahinda maingĩ tondũ niĩ nĩ ngĩgĩkuaga nginya ũtukũ. Rĩngĩ ũgakora mũndũ thĩinĩ wa mũtino ũgakora mũndũ nĩ onire mũtino no thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ ona nĩ thĩna wa woya mũndũ ũyũ mũtware thibitarĩ. Rĩngĩ no ũtigio na mũndũ no mũtiganie hau
to nĩ arĩ watho mũndũ angĩthiĩ akue kana onjere kana one ũndũ mũũru rĩ we nĩ ũkuaga mũrigo ũyũ. Tũrĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo, wa mbere nĩ kũhũthio, no rĩrĩa kwagĩa accident ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mbere gũkinya harĩa hena accident, no ona tũngĩkorwo twakinya mbere rĩ thĩna nĩ ũkoragwo wĩ mũnene tondũ tũtirĩ ũũgĩ wa gũteithia andũ arĩa me accident ona hanini. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, ũkui wa nduthi no ũtongoretie harĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Wega muno Julius Kareithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Hau kabere nĩgũkũrĩte atĩ maabitha a ũthuthuria wa wĩkinaĩ a DCI nĩmerĩgĩrĩirwo gũtongoria mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa kũheo rũtha nĩ igoti rĩnene arĩ mũtaratara-inĩ wa gũthuthuria kana Mwathi nĩ kwĩyũraga yeyũragire kana nĩ kũragwo oragirwo. Mwathi athikirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kwao mũciĩ Rikia mwena wa Njoro, na nĩgũkoretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Mwandiki wa mohoro gwĩtwo Miriam Nyambura ako standby na nataka tupatane naye. Nyambura, hebu tuarifu ama tupe taswira kamili ya mambo yalivyo katika eneo hilo. Nyambura, kama unatupata, hebu tupashe yaliyojiri katika eneo hilo. Na tũrageria kũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Miriam Nyambura. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maabitha a ũthuthuria a wĩkinaĩ wa DCI maratongoria mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi ũmũthĩ, no nĩ thutha wao kũheo rũtha nĩ igoti rĩnene arĩ mũtaratara-inĩ wa gũthuthuria kana Mwathi nĩ kwĩyũraga yũragire kana nĩ kũragwo oragirwo. Na sasa nataka tupatane na mwandishi wetu habari kutoka eneo hilo Miriam Nyambura. Hebu tupe taswira kamili ya mambo yalivyo katika eneo hilo Nyambura. Naam, shukran Njoroge wa Githinji. Tuko hapa katika eneo hili nyumbani kwa familia ya Jeff Mwathi, ambaye kijana ambaye ni mwenye umri wa miaka 23 alifariki tarehe 23 mwezi Februari na kisha kuzikwa tarehe 3 mwezi Machi. Ni kisa tu ambacho kimekuwa na utatanishi kuhusiana na kile ambacho kifo chake, utatanishi kuhusiana na kifo chake, na hii leo tukaona maafisa wale wa DCI kutoka vitengo mbalimbali jijini Nairobi wakifika hapa kuhakikisha kuwa wamefukua mwili wake ili kuhakikisha wanafanya uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili zima. Pengine tu kwa sasa kile ambacho tumeona ni kuwa baadhi ya maafisa hao wa kitengo cha DCI wamewasili hapa kutoka vitengo mbalimbali. Vile vile pia hata hatua hiyo ambayo mwirore ni uramenya rugano ruri rwarumiriro na njira nene muno o haria hothe uri na kana kuria guothe bururi wa Kenya uri gukirorwo maundu megie uhoro wa kana mwanake ucio ni kuragwo oragirwo kana ni kwiyuraga, na nwakiona maabitha a DCI ni marikite gukinya kou. Ona mundu uria uhoro wa guthuriba mwiri Johansen Odur ni arikitie gwikinya kou, na ndiramenya tuko tukirumirira rugano ruu na wacha turudi tena kwa Miriam Nyambura ili aweze. Nyambura, kuna kitu ulikuwa unatuelezea kabla ya kukatika kwa picha zetu, hebu tuarifu zaidi. Constituency Kadhambi, nimesikitika zaidi, na leo nataka pia niseme nimefurahia vile Kidiki na timu yake yote ya maofficers ameinstruct kuje ground, na pia leo ni siku tumeambia wananchi wa cooperate, na nimefurahia wananchi wameenda mbali, hawajaingia kwa the edge of the scene. Sasa yetu hapa ni kusupport na kusema ile timu imetumwa hapa ya investigations watufanyie haki, na baada ya kufanya uchunguzi yote, sisi hatutaki stories za bunwazi. Jeff
nigukwira atiri mwiroreri ati rugano rwitu gwikara tukiroromagirira na njira ria yagirire ucio ni thina wake mitambo na mahoreni maitu mokite matha ithano tuko tukirumirira tukimenyeria haria gukinyitie maria twi namo ni ati nginya uri tongoragia mihango ya uthurimi wa miri wa thirikari Johansen Odor ni umwe wa aria makinyite thini wa giikaro kiu na maabitha DCI ni acio ora megirite nguo icio njeru makihariria kuthikuria mwiri ucio wa Jeff Mwathi ari mitaratara-ini ya guthurima niki kiarire kingi na ni rugano rwamwe mareto gukurehera thini wa mohoro maitu na njira nguhima ithaa ria ithano kahinda kani kahinda gatabarira ya kimuri na ndirona mundu gwitwo Mike Jenga na muthime na Gamini yako uria kundu gitagwo Kajiado no niwe ngomba kugeithia mundu gwitwo Jenga Gamini ciukaga na utana ukane mundu agitego Gamini ni utana wano na Gamini ekuori ukamenya riu ondo wothe wi kundu guku na menya kwi Gamini kwa njira nene Kenywa kana General Kabila yes kugo umuthi utano ria wiguku ri ndoigana mwene niguo no akena rugano runi rwarumirirwo na no na ruma abitha adisia ni marikia gwikinya kumwe no cio warikia ari kuria Njoro kuria mwanake ucio athiketwo ni wega na nitutinda tukira andu ringi utwaingira social media ni ukoraga kwina maundu maingi muno hype niguo no uthuthuria uthiaga step by step na makinya ikinya waikinya no thuthuria ndungikwo kuringana na mawigwi ma andu uria marenda uthuthuria no nginyagia uthiwikitwo kahora ona gutuika hashtag ino ya iraturete kuo ya Justice for Jeff ni atirikiria nginya thirikari kuya makinya ma na ihenya reke ngwire muthuri tagwo Njoroge yes no ni undu nyonete na njirega kuona muthenya ungi gutire mundu wothe ukuwaga agatwarwo moshari na muno ni borithi uthuthuria utekagwo correct he muthuri ndronire na haha mena ya Nyandarua ari mu borithi agathie agakuo uguo na agatwarwo moshari yes thutha wa miaka iri ario the mari involved marokire makioyagwo mwo taitono haya omwo taitono na no wecirie gutire by the DCI na ndirake mariria to ringi ntukirutithanagia wira nao yes no ni kuona nyonete ati he ruhonge rumete hau rwa kudeal na maundu maya ma manda na muno maundu maria merino mehithanitio irogotagwo na tugeciria mereo ya rogotwo uguo na yatwarwo he gikundi kiratongorio ni anake very young forensic yes andu mathomeire wega uhoro ucio na mitambo minene muno ya kiriu na ngucio na thitwe Kenya tugora twanjagia gwetagirira maundu mekike na mutaratara tugeterera no wega gukiaria no wega ukiuga kihoto kia mwana kio ni gicario kana kihoto kia mundu ni gicario no tunyingi tutigakire mawigwi twecirie matiraigua kana mahatiri undu urekwo asante kiharo ni giaku Jenga ni tukuna nayo cia ndatha ithano asante sana gatho nyingi muno mwiroreri witu rucini rwa muthe ni gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati haria hothe muratwĩra muri thayo tago Jenga wa Mbuyu muthenya ni njugaga ni thayo tondu ucio niguo twagĩrĩirwo ni kuiga handu hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma na ingi manjũragia ugaga bũrũri wa Gĩkũyũ niki tondu rũu nĩruo rũthiomi rũrĩa ndĩraria na bũrũri ucio ni bũrũri munene na ni bũrũri twagĩrĩirwo ni gukorwo tukiurora na kinyi muno migiro itu ruirigo rwitu maundu maria mothe twagĩrĩirwo ni gukorwo tugika twaikara gacĩra-inĩ kau Mũyahudi ikara ruirigo-inĩ rwake na ndangiuma hau tondu hau niho oi utonga wake uri hau niho oi wega wake uri hau niho oi gugutherema gwake kuri ndenda twambe tuthimwe no rio wa studio tuigue rwimbo tucoke kahinda tari kunene negerekana tuonekana nitugukana mutugo wa kuonekana tukiunekana icunje njuke njuge kana njuke njuge miario murenda atia ario aithe witu tondu. So you champion, though, you advocate for African writers to look back at their local languages. In a globalized world for Africa, is that still realistic? African languages are no more local than English or Chinese. If African languages are local, they are local in the same way as Chinese is local to the Chinese, English is local to the English, and so on, you know. Kana kuma kameretho gakuwetwo na ngoi kaneretho kina gagatwika njamba yaita ndiri na ngona itimo ni karamu na ibuku ni kwandika ni getha guka kwanika maundu makihanika gutuma andu mamenye utonga wao ni urario ni